Hakuna haja ya kupiga. Rugare wa kiuteti ni uthiĩte na mbere kwambatĩra gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ngũrani ya kiuteti bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra ngũĩ iria iratuthũkire mũthenya wa ira mwena wa Kodele kaunti-inĩ ya Kisumu hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mwena ũcio. Kumana na ũndũ ũyũ, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩeyeheranĩtie na ngũĩ icio akiuga ndanakuruhana na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ harĩ gũbangwo gwacio gũkũ akĩhinyĩrĩria ndarĩ na bata wa kũhũthĩra ngũĩ kũng'ethanĩra na Ruto kuona nĩ mũnini mũno harĩ we kĩũteti na makĩria mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩa kũmatha kura icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Kama unaongea mambo ya Migori, manake kama wewe mwenyewe unasema maneno ambayo wale wengine inakasirisha watu, vijana wengine wanaweza kukasirika na waanze kufanya mambo zingine, hiyo sio Raila ndiye watuma. Hapana, hapana, inategemea yale vile umeongea. Manake kama wewe utaona maneno ambayo wengine wanaona ni kama matusi, wanaweza kukasirika. Lakini mimi sioni kama kuna shida. Mimi naona kama tumetoka katika kiwango kingine tunaelekea katika kiwango kingine, na demokrasia inazidi kunawiri katika taifa letu. Kũrũmĩrĩra ngũĩ ici mũthenya wa ira, Ruto arakuruhanirie Raila na gũkorwo abangĩte nyanake icio gũthararia mũcemanio wake wa mwena wa Nyanza, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũrugarĩ gatagatĩ ka arũmĩrĩri ao marĩ erĩ. Ruto makĩhinyĩrĩria ũyũ nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda na ũguo makĩenda mũnene wa borithi agacĩrithie ũgitĩri wao. Atĩ mũborithi no anĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩ aroĩ nĩ gũkũhũranwo, na ndaratwĩra arekirie atĩa nĩgetha agirie haro ĩyo. Turenda kuga munene wa borithi Mutiabai ni utuconorete, ni uraconora wabici yo rugamirire ya borithi. IEBC by today ningiheanite musimamo na kumithie ndeto icio. Andu othe a wendi mwega ona atongoria a Githumo mabati gukumithia, atongoria othe a Nyanza mabati gukumithia giko kiu kia ira. Mwena-inĩ wao ambunge a kĩama kĩa ODM nĩ mateanĩirie mĩario ĩno makiuga Ruto no arabangĩte ngũĩ ici nĩguo aiguĩrwo tha nĩ mũingĩ, gũkũ makĩhinyĩrĩria ũteti ũrĩa akoretwo akĩhũra wa kũhe mũingĩ mbeca nĩguo ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩa ngũĩ ici. UDA, the deputy president and his sponsored agents were the ones who were behind this incident that happened. It never happened anywhere else. They should not have given money to youth and get them to start inciting against each other. We are seeing a scheme by the Tanga people who are desperate to try and paint Honorable Raila as a violent leader so that they stop Raila from moving ahead with this Azimio la Umoja initiative. Ihinda-inĩ rĩu atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia ngũĩ ici cia mũthenya wa ira. Wa ica ikuhĩ harĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa watinda kaunti-inĩ ya Kirinyaga na Embu kwĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, gũkũ akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria atongoria othe marenda kũhoya kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ni makosa, ni hatia kwa tabia hiyo kuendelea. Vurugu ya mikutano, hata kama mtu anaongea maneno hutaki, ako na haki ya kikatiba kuyazungumza bila kupigiwa kelele ama hata kutupiwa mawe. Tabia siasa ya mawe ni akane ile iliyopita. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya. Kuomba